Arĩmi aya kuma gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Nakuru maugĩte nĩ manogetio nĩ ũrĩmi wa mbeniko na kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũmĩmunya, makiuga matirona ũguni wayo. Maugĩte kwa ihinda iraya nĩ makoretwo makĩgunĩka na ũrĩmi ũyũ wa mbeniko, ĩndĩ rĩu ũrĩmi ũyũ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũrĩ hathara theri. Na nyende kwĩra thirikari ũhoro wa pyrethrum nĩ gũthiĩ ũrathiĩ gũkinya mũico. Nĩ mwagĩte kũrĩha arĩmi for almost 8 months, na rĩu arĩmi nĩ metĩkĩrĩte rĩu ũhoro wa kũrĩkania na pyrethrum piũ, na ona ũrĩa tũĩ nĩ atĩ nĩ arĩmi ngiri nyingĩ mũno rĩu makonyete pyrethrum. Maugĩte matirĩ na wĩki ũtiga kũgũkĩra ũrĩmi wa indo ngũrani iria irĩ na ũguni kũrĩ mĩhuko yao. Kaba tũmakonyete tondũ gũtirĩ ũndũ maratwĩka ona hanini. Na mbere ĩyo nĩ twakoragwo tũgĩteithia ciana citũ na tugakorwo tukimatua na tugateithia ciana nginya gũtua nĩ matuaga mahũa, na rĩu ona gũtirĩ kĩndũ hata watoto wanasaidika kwa hii bareto. Kumekuwa na matatizo chungu nzima, tukianza na ukosefu wa mbegu, wakulima kutolipwa, weather ndio hiyo iko mbaya, mpaka imefika wakati sasa wakulima wameanza kung'oa hii mumea na hatujui tunaelekea wapi. Ona kũrĩ ũguo itua rĩa thirikari kũgerera ministry ya ũrĩmi rĩa kwenderia andũ kĩũmbe iganda cia mbeniko nĩ rũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ arĩmi aya. Usiku na mchana ukiamuka, mtangulizi ametoka kusema West Pokot wananufaika. Hapa tunapewa shilingi 250. Katika hii hali ni nini tunapata? Na pia hiyo shilingi 250 hata kama tunaambiwa hivyo, pesa hiyo hatujapewa na ionekani. Tumeamua kuingia kwa ukulima wa minji, wa viazi. Otherwise hii maua itusaidii, manake sisi kama vijana wadogo tulikuwa tunategemea tuingie kwa hii maua. Sasa kama wakubwa wetu wanalia kuhusu maua, sisi pia tumeanza kulia, itabidi tuingie kwa hizi mimea zingine ambazo ziko na faida. Bũrũri wa Kenya warĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magethaga mbeniko na njĩra nene, no ũrĩmi ũyũ ũthiĩte na mbere kũhuka na njĩra nene, mabũrũri ma Tanzania na Uganda makĩoneka gũthiĩ na mbere na gũtherema ũrĩmi-inĩ ũyũ. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ rĩu twacindwo nĩ bũrũri ta Uganda, Tanzania na Rwanda iria icokereirie ũhoro wa kũrĩma pyrethrum, na ithuĩ twakomandaga 80% production, na nĩ ũru mũno ta thirikari kuona mũmera watũheaga turnover ya bilioni hakuhĩ 4 he mwaka. Rĩu arĩmi nĩ kũinũka marainũka, matirĩ na kĩndũ mĩhuko, nĩ twanina mũmera witũ ũrĩa twakenagĩra atĩ nĩ tũrutaga pyrethrum ĩrĩa ya igũrũ, rĩu ũhoro wa pyrethrum nĩ wathira. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.